Kwa nabii ndũthiaga? Ĩhĩ. Hena kũndũ kũngĩ wanathi kwa mũnabii? We, niĩ nĩ thiangĩte. Nĩkũ kũngĩ wanathiĩ? Kari ta thikĩrĩria ndeto ici tondũ tũciguagĩra haha. Nĩ wetio magongona? Ũkwaga gwĩtio nĩkĩ? Ehe. Ĩni, nĩ ũgwĩtio. Tondũ rĩu harĩa ũthiaga ngũhi, tondũ nĩ ũrenda ũteithĩke, ma ũrĩa ũrĩrwo noguo ũrĩka. Noguo ũrĩka. Ũgathiĩ ũgakora angĩ, ũrenda deliverance, wakĩanjia kũgũa, na ndũĩ ũragũithio nĩ ndũ. Koguo ona nĩguo ũrakora mũndũ agĩkua maũndũ. Nĩ tondũ rĩu Kuona nĩkuo ũrathiĩ ũtarĩ na mathĩna ũkainũka wĩna mathĩna. Ũkuma namo tondũ rĩ, rĩrĩa wagũa rĩ, wagũithio nĩ ndũ? Hmm? Wateithĩka wateithĩka atĩa? Ũgakora gũtirĩ gũteithĩka ũrateithĩka. Nona karũrigi karĩa kĩnyonia karũrigi ngĩmwĩra ĩ nona ũguo kahana ĩ zunguka mara samba. Ha? Wone andũ acio othe marĩũkaga magakwĩra nĩ ithuĩ twakũi nginya twakũire. Hena kĩndũ ũgwĩtio? Eh, mbeca no nginya. Cigana? Aiya mũndũ athiaga moko matheri. Kũu warutire cigana gwa Kũu gũthiũrũrũka? ndarutire 10,000. Ũgĩthiũrũrũka? Ngĩthiũrũrũka. Hĩndĩ ĩyo ũrathiũrũrũka ũguo ũkĩingagĩra, ũgathiĩ ũkĩingagĩra. Ũgathiĩ ũkĩingagĩra. Akahoya ĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ gwake age gũgweta rĩtwa rĩa Ngai. Na hau nĩho tũrorĩra. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ ũigue akiuga caitani, caitani. Aca, arĩũkaga na rĩtwa tu rĩa Ngai. Na nĩ mahoyaga nginya Our Father. Nona ihoya rĩa Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Mũno mũno mũno. No ũkona rĩu ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mũndũ wa Ngai. Ngĩthiũrũrũka, akĩnjĩra indo ciaku cigũka ciothe. Ũguo cigũka ciothe na niĩ ngagĩtĩkia ĩ tondũ nĩ ndĩrenda msaada wa naihenya na nĩ ndĩrenda maũndũ magĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra maũndũ make magĩre. Yaani magĩrĩre na nĩ ndĩrenda rĩu nani njokie nginya wĩ nginya wĩra. Nĩ ũkũrĩkia mũgwanja? Nĩ ngũrĩkia, he ũkwaga gũthiũrũka nĩkĩ? Na ũkĩrwo ũinũke maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ mekwagĩra? Maume kũ? Thank you, nĩ ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Mũrĩgũ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku na gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenaga mũno. Thiĩ na mbere na gũ subscribe na gũ share na gũ comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ mamwe andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro nĩgetha ũkorwo ũkĩona hihi maũndũ marĩa andũ marakorwo makĩgerera nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinya na matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere na kũ like na gũ subscribe na gũ share. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkuonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo na mĩeke ĩmwe tũkuonagia ĩrĩa ũngĩkuona na ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra nĩ ya Promito ta ĩno marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkuonereria. Hello, hello guys. My name is Jimmy Kagoni. Welcome to Promito Limited. We are here to just inspect our works because we are about to finish up on two on this site. We want to clear it in the next couple of weeks because our schedule shows that we need to be done with this. This was a place that we have done two buildings of a two bedroom, two bedroom. The one that we give a 2.9, 2.9. Yes, pale chini na ingine. And let me tell you, this site, it was really difficult. There was a lot of things that needed to be uprooted from here. This is what your 30% can do for you on your vacant property. And then we will give you the 70%. 30%, 70% from Promito. And you don't have to put the entire 30% together. You can do it bit by bit, pole pole. And then we are able to give you the kind of houses that you see here. If you have a vacant property, you are the guy that we are looking for. And for all of you who have been asking, how can I become your agent? How can I assist you also to get my friends, my relatives, my workmates, and everybody else? Yes, we are enrolling all the agents. You just need to call our numbers and we enroll you. You say that you want to become an agent. Hatutaki kukura peke yetu, hata wewe ukure commission. Na commission ni mzuri, ni kubwa na ni tamu zaidi. Look at the trees that were here. All of them have been brought down, and now we have this kind of houses here, and we are ready to give out to our client who is in diaspora. They don't live here, and we'll hand over. Actually, we have never met them. And we just hand over this, and this is what we can do. I know some of you have struggled with mafundis and everywhere else, and you do not know who you can trust to implement it for you. Come to Promito. You just need to call us at 0729 506 506, 0729 506 506, or you can send us an email, info@promitolimited.com, and then you can contact us. We reach back to you and tell you what we can be able to do. Asanteni sana. Tuonane pale kwa YouTube, tuonane pale kwa channel, kwa social media. Please give us a call. Thank you very much. Let me show you more sites. Twagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ mũthĩ. Ndĩ na mũgeni ũnjereire, nĩ njũĩ nĩtũkũmũigua thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, no mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni, nĩ wega ngũririkane atĩ Terrain Africa meho nĩgetha gũtigĩra atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩakinyanĩra kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ũndũ mwega mũno wa Terrain Africa, marakwĩra atĩ we ũngĩhota kũrĩha mũgũnda oro kahora oro kahora, rĩngĩ no wage kũiga mbeca cia deposit. Marakwĩra mena kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club. Ũguo nĩ kuona atĩ no ũigage mbeca ciaku 10,000 10,000, rĩrĩa ũkaigania mbeca cia mũgũnda, makũnengera mũgũnda. No tuguo ti kuga atĩ matirĩ na broti. Mena broti kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo, mita 300 kuma barabara ya main highway. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna thitima, na kũndũ kwĩna kwega mũno, na kũndũ gũthondekete. Angĩkorwo nĩ wendaga kũ invest because of the future, thiĩ gwa Terrain Africa nĩgetha ũrũgame hamwe nao makũhe mũgũnda nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma kũgacĩra. Rĩu ithuĩ tu kinyũkĩtie makinya tũgetha CEO wao wĩtagwo Mr Simon, ũcio nĩwe ũkwaria nake kũhetũkĩra 0713 64 64 22 21, 0713 64 22 21. Ũkorwo keni hamwe nake, maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie. Wĩ mwega? Wega biũ. Kama rĩtwa wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Catherine. Kawĩna heho Kate? Hiha hena heho. Kũhehete. Gũkũ nĩ kũhehete, no we ndũkĩhehete. Niĩ ndihehete. No nĩ ngirĩte wega. Yes. Ĩĩ. Wĩ mwega? Nĩ mwega biũ. Ũhoro waku? Mwega biũ. Rĩu rĩ, kwĩ mũndũ atũngana nawe rita rĩa mbere, we ũngĩmwĩra wĩtagwo atĩa na umĩte kũ? Niĩ njĩtagwo Catherine Njeri. Nyumĩte mwena wa Kĩrĩa-inĩ. No gwitũ nĩ Kamacaria, ũkaringĩra ũgathiĩ nginya Kagumo-inĩ. Kĩrĩa-inĩ nĩ njũĩ. Kĩrĩa-inĩ hena mũndũ wĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ mũrata wakwa. Rĩu kwao nĩ na hau ũguo, na hau rũgongo, Kĩambuthia, na hau ũguo rũgongo, so nĩ ndĩkĩmũĩ. Okay. Rĩu nĩ gwitũ nĩ Kagumo-inĩ, ngagĩciarĩrwo kũu, no njĩragwo ndagĩciarĩirwo Pumwani, ngwĩciria ndagĩciarĩrwo Pumwani ngĩcoka ngĩgĩthiĩ. Yani ũgaciarĩrwo Nairobi, ũgacoka ũgathiĩ gĩcagi? Ũgathiĩ ũkarerwo gĩcagi. Mami aumire Nairobi agĩgĩthiĩ gĩcagi. Kũu nĩguo tũkĩrereirwo. Tũrĩ airĩtu atatũ. Niĩ nĩ niĩ last born. Ĩĩ. Nĩ ũgũcoka wone people? Ĩĩ, rĩu rĩ, ndiagĩthiĩ cukuru, ndiagĩthoma. Ndathiĩ ndarĩkia class 8, ndathiĩ secondary, niĩ ndakorire mbeca ciarengeka. Gwitũ mbeca ciarĩ nyingĩ, Ngũgĩ. Mbeca ciarĩ nyingĩ atĩa? Gwitũ ciarĩ nyingĩ tondũ cia nĩ twokaga Nairobi, tondũ wa tata witũ makĩrĩ marĩ Nairobi na mama. Gwitũ mbeca ciarĩ nyingĩ, nginya cigagwo rungu rwa ũrĩrĩ na ngunia. Niĩ harĩa ndathiĩ ndarĩkia 8 rĩ, niĩ mbeca ciarengeka, no rĩu ndatwarwo day school. Niĩ ndagĩthiĩ day school, ndagĩthiĩ ndakinya form 3. Day school, nĩ day school, day school, niĩ ndĩrathomagĩra day school yetagwo Mbaũ-inĩ. Na it was a day school yarĩ njega, na nĩ day school tondũ kũu mwatukanaga na imwana na nĩ twathakaga tũmathako kũu ũguo. We nĩ wakenagio nĩ tuo? Niĩ ndiakenaga. Niĩ ndendaga gũthiĩ kĩrĩa, boarding school. Na no aya angĩ othe mathiĩ boarding school, rĩu niĩ nĩ niĩ ndathiĩ kĩ day school. Koguo nĩ ndaigua ngĩcokia mũno. Hĩ, ngarigwo Ngai kana niĩ rĩu ndathiĩ harĩa ndakinya form 3. Form 3 rĩ, my uncle akua. Akua rĩ, mami athiĩ gũikara na kũu. Ehe, nĩ mũtumia wake wambire agĩkua. Mũtumia wake akua ĩ, mami agĩthiĩ gũgĩikaria mũciĩ ũrĩa, na nĩ ndatigwo na gũkũ gwitũ na mwanake wa my sister. Niĩ mũthenya ũmwe nĩ ndahenereirio, Ngũgĩ. No. Nĩ mwanake. Wa my sister? Aca, mwanake nĩ neighbor. Yarĩ mbere yakwa, arĩ form 4 na ndĩ ndĩ form 3. Rĩu niĩ ndahenio, niĩ ndaingĩrire Aca. box. Rĩu hĩndĩ tũtarĩrie wega, let's go pole pole. Tũtare wega, mũkwĩrana atĩa na mwanake? Niĩ anjĩta ĩ, nĩ ndaigua andũ makiuga atĩ ĩ mũndũ aikaraga banjũ kwa ihinda inene nĩ ũkwaga mwana. Rĩu niĩ harĩa Oh, gũkĩrwo mũndũ banjũ nĩ bara. Ĩ, arabu ũkerwo atĩrĩ, no wage mwana, mũndũ endaga gwĩka atĩa, kũ break virginity. Gĩcagi tugaga gũtũrwo. O nĩ gũtũrwo. Harĩa nĩ ndetĩkĩra tondũ Rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra? Nĩ ngwĩtĩkĩra ĩ, ingĩkaga ciana na ndikĩharĩirie gũtuĩka sister. Rĩu rĩ, rĩu we rĩ, rĩu nĩ story hau, tiga icio ingĩ ũgũtũhe rĩu, story haha rĩu rĩ, Nĩ werwo atĩrĩrĩ, werwo ũngĩaga, kendige kũhũthĩra kiugo kĩu mũno, gũtũrwo, nĩ ũkaga mwana. Ĩĩ, nĩ ũkaga. Rĩu we meciria maku meciririe atĩa? Niĩ ndeciria atĩrĩrĩ, hĩ, kaũndũ gaka nĩ kega, angĩkorwo no gũgĩtũrwo tu rĩ, tũngĩgĩtũrwo na Weciragia gũtũrwo nĩkĩ hĩndĩ ĩyo? Ngwĩciria anga ndieciragia tondũ wa rĩrĩ, ndiarĩ mũgĩ, I mean ndiarĩ mũgĩ tondũ ndiarĩ Wĩ mwaria. kairĩtu naive ga gĩcagi. Tena ndiarĩ talkative by then. Hĩndĩ ĩyo na ndiarĩ arata. Nona rĩu harĩa nĩ ndetĩkia, eh, kunaendanga hivyo, so Nĩ ũgwetha mũndũ wa wĩra ũyũ. Rĩu ĩ, ndarĩ na kanda, ndarĩ na mwanake twarĩ ndũgũ, no tũtiakinyĩte ha Hau ũguo, harĩa, harĩa ũguo tũtiakinyĩte. Hĩndĩ ĩyo wĩ Gũkomania. mũhonoku? Ĩĩ, hĩ, niĩ ndĩ wa Catholic, niĩ ndĩ wa Catholic, ndainaga aspirant harĩa ũguo. Rĩu niĩ harĩa rĩ, ndaigua ũguo ĩ, ngĩgĩa ga chance tondũ mami ndakĩrĩ kuo kũrĩa kwa my uncle gũikaria rĩ, niĩ ngĩtigwo kĩ? Mũciĩ. Mũciĩ twĩna mwanake wa my sister, no ũcio ndangĩkĩngiria kĩ, thiĩ handũ. O ũrĩa ũkwenda mũrĩa. Ĩĩ. Niĩ mwanake ũcio nĩ akĩnjĩria atĩ ũke gwitũ hwaĩ-inĩ, ũkũgera haha ũũ, akĩnjĩrĩra gacĩra. Na we nĩ ũgũthiĩ? Ngwaga gũgĩthiĩ nĩkĩ? Ngĩmũria. Niĩ ndathire. We ũgĩthiĩ weciragia atĩa? Meciria maku meraga wathiĩ gwĩka atĩa? Niĩ ndeciragia atĩrĩ, nĩ kaũndũ simple. Gakĩ? Tondũ ndikĩrĩ na arata airĩtu manjĩra atĩrĩ mũndũ aikagwo na. Rĩu nderire atĩ nĩ kaũndũ simple ngũthiĩ iyo ice. Nona? Rĩu niĩ nderire nĩ kaũndũ kanini mũno na nĩ anjiguithia anjĩra atĩ, ngunaendanga hivyo, oh, ũngĩka ukiwa vachu utapata mtoto shauri yako. Ngĩtĩkĩra. Rĩu rĩ, meciria maku rĩu we wathiaga gũtũrwo. Niĩ ndathiaga gũtũrwo, na itũra ndathiĩ gũtũrwo. Itũra ndathiĩ gũtũrwo, no nĩ ndathiĩ, nĩ ndathiĩ. Niĩ tũgĩthiĩ, ngĩthiĩ kuo. Na tondũ ndikĩrĩ na ihenya tondũ mami ndarĩ kuo, ndikĩrĩ na mũria, ĩhĩ, niĩ nĩ ndararire. Hĩ, rĩu ngĩkĩmenya, hĩ, kumbe Nĩ ũgũtũrwo? Ĩĩ, ũkwaga nĩkĩ? Ũgĩthiĩ kwa mwanake, wathiĩ kwa mwanake wagĩthiĩ gwĩka atĩa? Ũrĩa weciragia nĩ wakorire Rĩu-ĩ. nĩguo? Hĩ, ndonire hĩ, ti ũguo ngwĩciragia. Kumbe nĩ ka process. Niĩ rĩ, ĩ, na nĩ ndakĩonire, hĩ, gũtikoragwo gwĩ kwega mwena ũcio ni. Ngĩona ona ndigacoka ho, tondũ ũrĩa ndaigua, aca, atikoragwo he hagĩrĩru. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, mũratũrana rĩ, nĩ mũkũhũthĩra CD? Aca, niĩ nona ndĩ bara, ndĩ o bara o ũguo, so ũrĩa ndĩrerwo nĩguo ndĩreka. Koguo aciari nĩ wega kwaragĩria airĩtu. Ngai reke ngĩgĩkwĩre Ngugi, okorwo ma hena mũciari wĩ hau ũtaragĩria mwana ũmwĩrage atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩrĩa ũgũthiĩ ũguo ũkomwo nawe, either ũrware kana ũgĩe kĩ, Tondũ rĩu kana menya atĩrĩ, ũgĩe ihu. ta imagine ko warĩ na information, nĩ idea we ndũramenya gũtũrwo gũkũ nĩkĩ. Nĩ ũrerwo atĩ anga ũngĩtũrwo rĩ, ndũkagĩa mwana. Ndũkagĩa Which mwana. arise. Na tena ndũrĩ na mũciari ũrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ e mũirĩtu nĩ eragwo ũũ no ũũ, na ũbatiĩ kwaga gwĩka atĩa, gũthikĩrĩria maũndũ mangĩ, tondũ angĩ nĩ mahenagia nginya nginya mũndũ. Rĩu niĩ Rĩu rĩ, ndiarĩ na mũndũ ũranjarĩria. Mũirĩtu wakwa agĩtũrwo. Niĩ ngĩgĩtũrwo. Niĩ niĩ rĩ, Catherine, na ndaikara ũguo na ndauga ndigacoka ho tondũ nĩ ndona nĩ atĩa gũthiaga rĩ. Na rĩu rĩ, we ũrenda Ndigacoka ho. gũtũrwo na nĩ wakĩrĩkĩrio ũguo. Ndarĩkĩrio na ndikenda He mũndũ rĩngĩ. ũkũ-disclose-ĩra? Ĩhĩ, ona ndiarie, ndakirire ki ngĩona, he, hau hatinagĩra. Ngĩona aca. Hatinagĩra. Hatinagĩra. Na ndigacoka ho rĩngĩ. Ngĩona hatinagĩra. Ngĩmenya nĩ ũguo, ona ndikwenda nginya kĩrĩa boyfriend rĩngĩ, na ndikwenda relationship ĩyo rĩngĩ. Rĩu nĩ ndatua itua na ndona ha, hau hatiagagĩra. Na hatirĩ na gĩkeno. Tondũ ndiakĩiguire cama. Ndwakenire. Ndiakenire na ndiaiguire cama. Rĩu harĩa no pain ndaigua, ndamenya hĩ, what is the meaning ya Ya gũtũrwo. Ya gũgĩtũrwo. Niĩ rĩ, ndaikara na ndathiĩ na mbere na mathomo. Niĩ njikarĩte rĩ, ngĩigua mami akĩnjĩra, hĩ, ta nĩ tũthiĩ. Ta, ĩhĩ, ndamba ndaikaikara hanini rĩ, nĩ ndagire mweri. Period cikĩaga Period gũka. cikĩaga gũka. Ciaga gũka rĩ, Nĩ ũkũmaka? Ndiamakire itarakĩmenya. Itarakĩmenya na ndirĩ na mũndũ ũrandara ta mũirĩtu, atĩ mũirĩtu nĩ agĩrĩirwo kwĩbanga. No harĩa ũiguaga mũciari agĩikia mũhu akauga atĩ, na mũndũ emenyagĩrĩre. No nona ndũrerwo No ndũrerwo nĩ kwĩmenyerera wĩmenyerere atĩa. kĩ? Ndũrerwo wĩmenyerere kĩ? Rĩu niĩ harĩa ndathiĩ, tũgĩthiĩ kwa mũnabii. Periods rĩ? Nĩ ciora. Nĩ ciora. Nĩ ciora. Na nĩ twathiaga kwa Mweri wa mbere ũkiuga no ciũre. Ĩĩ, na ndicugurike wa mbere wathiĩ wa kerĩ. Na tondũ ndĩ o kairĩtu na ndiratinda ngĩra andũ atĩrĩ niĩ njagĩte periods. Nona ndirera mũndũ, in fact ona gũtirĩ mũndũ nderaga. No harĩa ndakinya ndona hĩ, anga nĩ ciaikara mũno. Ngĩthiĩ ngĩetha, ngiuga atĩ reke thiĩ kwa mũnabii fulani ĩ, tondũ Rĩu nĩ twetĩkĩtie nĩ monaga nginya ngoro thĩinĩ na nĩ monaga maũndũ ma mũndũ mũno. Ngĩthiĩ ngĩũria, ngĩũrĩrio kĩũria. We nĩ ũgũthiĩ kwa mũnabii? Ĩni. Wathiĩ kwa mũnabii nĩgetha akũrorere maũndũ. Andorere nĩkĩ itarona. Nĩkĩ period cirarega gũka. Cirarega gũka nĩkĩ. Athiĩ andorere nĩkĩ. Ĩngĩ menye kana nĩ gũkĩrwara ndĩrakĩrwarire. Niĩ twathiĩ na nĩ hanene ĩ, ũgũthiĩ magũrũ kwambata ũgĩikũrũkagia hĩndĩ ĩyo nĩ gũtirĩ nduthi. Hanene mũno. Tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ tũgĩgĩkinya ngĩkĩmwĩra. Mũnabii nĩ ũkũmwĩra nĩkĩ gĩtũmĩte ũthiĩ? Nĩ rĩu wathiĩ mahoya, wacoka nĩ ũragio ũria kĩũria. Rĩu ũkĩmwĩra atĩ hĩ ndirona period ciakwa ĩ, ta ndorera nĩkĩ gathĩna. Anjĩrire o ũguo tu, ngĩmwĩra ĩ o ũguo tu. Agĩthiĩ na hau thĩinĩ akĩndehera kĩrita, kĩbũyũ kĩa rita 5. Andehera rĩ, akĩnjĩra gĩkĩ ũkũnyua na nĩ cigũka. Na ngĩenderio, ndiaheirwo tũhũ. Ndagũrire 700. Niĩ rĩ, ndahũmbũta. Nĩ ũkũhũmbũta? Ĩni, ũrakĩenda ciũke. Na rĩu nĩ rĩu nĩ wamwĩtĩkia, tondũ rĩu ũramwĩtĩkia tarĩ Ngai. Ĩ, tarĩ we Ngai waku. Wamwĩtĩkia biũ. Niĩ ndahũmbũta, ndahũmbũta. Ũranyua nyingĩ nĩgetha ciũke. Ĩ, ndanyuaga o mũthenya ngirathi, o ngirathi. Nĩ ũkũhitha ndũkorio nĩkĩ kĩngĩ ũnyuaga? Ĩhĩ, ndirahitha. Nĩ ndawa, akĩrĩ ndawa. Mamu wanyu nĩ ũndũ wa mwĩra period nĩ ciaregire gũka hĩndĩ ĩyo? Mami ndiamwĩrĩte. No igua ona ndirĩ na shughuli. Mami ndiamwĩrĩte. Tena mami nĩ anyendete mũno. Rĩu nĩ anjiũkĩtie. Nona? Mami nĩ anyendete mũno. Rĩu harĩa hakinya ndaikara. Mami akĩigua na hĩndĩ mĩeri 7 nĩ yakinya, ndirĩ ndĩrona. Mami akĩigua fununu na kũu, ĩhĩ, Catherine waku rĩ, ena ihu. Nĩ ũmuonete? Mami ndakĩrĩ o kũrĩa kwa mayangu no gũka okaga akarora ng'ombe agacoka. Akiuga ĩhĩ, ndionete. Mũthenya ũmwe akĩnjĩta akĩnjĩra, hĩ, na andũ marauga We nduonaga nda yaku nĩ ĩraneneha? Niĩ ndirona tiga ta ũguo na ndiamenyaga ona ndigue mwana agĩthaka. Anga maũndũ mangĩ nginya nĩ me maũndũ mangĩ ũtaerewaga thĩinĩ wamo tondũ rĩrĩ, niĩ ndiguaga nginya mwana agĩthaka. Tena ndiramenya mũndũ nĩ agĩaga ihu. Ndiagĩte, yani anga ndarĩ karimũ somehow. Ndiguaga nginya Mũndũ mwana ũtoĩ ũndũ nĩ agĩthaka. kĩrimũ kĩaguo. Nĩ kĩrimũ kĩaguo, reke Airĩtu ngwĩre. arĩa mwaciara nao matiakũrora makona wĩ different. Rĩu Ndwacenjirie? Ndiacenjirie. Rĩu ona nĩ harĩa nginya anga yarĩ na gũkũ mũgongo, nĩũĩ nĩ igĩthiaga mũgongo. Nda. Ĩĩ. Ũgagĩkora atĩrĩrĩ, nĩ nda iria ithiaga nginya na gũkũ mũgongo, ndĩ flat ũguo, ona niĩ ndiramenya. He, tũgĩthiĩ mũthenya ũmwe kĩrĩa-inĩ, ngĩkĩrwo ngome na ngara. Ona ndagĩtarĩ gũkĩhutia ũguo eka ũguo akĩnjĩra, rĩrĩ rĩ, ona ti rĩa mĩeri 6, rĩrĩ nĩ rĩaneneha mũno. Ihu. Ihu. Nĩguo waiguire na matũ? He. Ndaiguĩte kũharwo. Tondũ rĩu kwanza nĩ ndagĩtarĩ ahihinyaga haha na harĩa na harĩa. We, nĩ rĩone? Nĩ rĩoneka. Rĩoneka. Nĩ ũkũmaka? Atĩ, ndainainĩte, ngĩrĩra, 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 mami akĩnjĩra ihĩ tiga kũrĩra. Gũtirĩ ũndũ tũgwĩka ĩ, wana happen nĩ weka atĩa? Nĩ wana happen. Niĩ ndaikara. Rĩu rĩ, nĩ ũkũmũtarĩria nĩ atĩa gwathire mathĩ nĩ ũkũhũnga? Ona ndahũngire. No harĩa rĩu anjĩrĩirie gũkĩnjĩra atĩ rĩu rĩrĩ no nginya tũkĩrĩhie, tũmenye nĩ rĩaũ, tũgĩke atĩa? Rikĩrĩhwo. Nĩ tondũ ndĩokire mũrutwo ndĩhika. Gĩcagi rĩarĩ ihu nĩ rĩarĩhagwo. Nĩ no nginya ũngĩarĩhirio na ndĩ mũrutwo. Na rĩu ndacoka ndamwĩra nĩ rĩa ng'ania, uu, o mũrutwo ĩĩ. Rĩarĩ rĩa mũrutwo? Ona hake arĩ mũrutwo, e form 4 na indĩ form 3. He, rĩu ĩ, mami akĩnjĩra. Nĩ we rĩ, waima thibitarĩ nĩ ũkwĩra mwanake ũrĩa? Ndiamwĩrire. Ndakĩmaka. Ndakĩmaka. Twainũka. Mami etha athuri. Etha athuri magĩthiĩ kwao. Kwa mwanake. Kwa mwanake. Nao magĩetha athuri. No no nginya akĩrũge. Mwanake ũyũ arĩ na ruo. Na airĩtu mangaima. Aciari matwarĩrie airĩtu. Mwanake ona ndaramaka. Ahĩtũka hau akĩinaga. No niĩ haha no kũrĩra ndĩrarĩra. Tũgĩkĩaria mwanake akĩamba akĩrũga. Arũga rĩ, baba warĩ mwega mũno. Baba wao nĩ akinyire handũ akiuga atĩ ĩhĩ, okorwo nĩ mararia rĩ, na mĩeri ĩyo aheana nĩ hĩndĩ ĩna rĩ, ke twetere, ke tweterere. Baba wao na akĩrĩha. Mbia cigana? Baba warutire ngiri anga 20 kĩ kĩndũ ngiri 25 hĩndĩ ĩyo ciarĩ mbeca nyingĩ. I think ciarĩ ngiri 25 tondũ tũraria ũhoro wa 2004. Ngiri 25 ciarĩ mbeca. Rĩu nĩ twathiĩ twarĩhia. Rĩu ĩ niĩ rĩ ndatiga cukuru. Niĩ ndonaga andũ makĩinũka cukuru harĩa haitũ bara Wĩ mũciĩ. ngarĩra ngarĩra mami akahe hinya akanyũmĩria akanjĩra aca nĩ ũgũthoma nĩ ũgũthoma weterera kĩ eterera kwagĩrĩre. Niĩ ndang'ang'ana ndang'ang'ana na ihu rĩakwa ndĩ o nyũmba rĩu nĩ twĩna mami rĩu aya angĩ nĩ anene. Rĩu niĩ ndakinya harĩa hakũgĩa mwana. Rĩu rĩ andũ anyu nĩ metĩkirie wĩna rĩo? Rĩu nĩ metĩkĩrire ona my Were they disappointed? He nĩ mamakire kwanza my aunt maiguire ũru angĩ makĩmena. Mũndũ ũmwe ona ũyũ wanyitire guoko my cousin akoragwo Murang'a taũni akĩnjĩra ũka gwakwa nyambe tũikare nawe wakinyĩra hĩndĩ ya kũgĩa mwana ngagũtwara Murang'a kĩ thibitarĩ. Ũcio nĩ akona Ngai cousin ya nĩ mwendanĩte. Ngai niĩ rĩ nduĩtwo mamu wao of which mama wao nĩ akĩpacire nduĩtwo mamu wao no nĩ anjiyũkirie akĩnjĩtĩkĩra na akĩndehe Murang'a gwake. Niĩ ngĩigua wega tondũ nĩwona nĩ ndehera nginya na kũrĩa gĩcagi ndoka rĩu niĩ rĩ na ũrĩa ithe kĩrĩa guka ũrĩa kũrĩa kwa mwanake rĩ baba wao no oragia atĩ Ngai atirĩrĩ kaĩ mũirĩtu tondũ rĩu ena nda na nĩ ya mĩeri ĩyo yothe kaĩ ĩkũ. Rĩu nĩ aiguaga onake ena stress. Rĩu niĩ ndaikaikara nĩ ndakĩgĩa mwana my cousin anyinũkia. Niĩ mũthuri ũcio niĩ ndamũkorire hau haitũ rũgongo etereire one mwana na akĩmaka mũno auga Ngai karĩ ũhoro wa ma. Rĩu hĩndĩ ĩyo onake nĩ etĩkirie aicia kaĩ warĩ ũhoro wa ma akĩona mwana na agĩikũrũka agĩũka nginya kũhũra kĩrĩa mũhũri. Nĩ mwana ũrĩkũ? Nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu? Kairĩtu. Aha. Ĩĩ kairĩtu kega na ngwĩciria ndawa ĩyo anga nĩ yakĩrutire wĩra nĩ kamũthũngũ. Ndawa ya mũnabii. Ndawa ya mũnabii reke ngĩgĩkwĩre. Yarutire wĩra mwega. Nĩ mwana ũrĩa ũroraga ũguo ũkaigua nginya bithi nĩ ũrĩa e mwerũ. Nĩ mwana mwerũ. Thaa ici e kĩrĩa e university. Wow. Areka BCom. Yeah, nĩ njiguaga ngenete ngauga atĩ no wega ĩ tondũ ndiakĩrĩ mũgĩ no korwo nĩ ingĩrirwo atĩrĩrĩ Ũrute. ndĩrute. Rĩu niĩ ngenaga ndĩkaroraga ũguo ngaigua ngenete ngaigua ngenete mũno. He Mwanake rĩ nĩ ũka kuona mwana wake? Aca. Mwanake arĩ mang'a somehow arĩ mang'a nĩ mang'eo tondũ ndakwa ndĩ kũu niĩ ndonaga ũrĩa arahiũka hau ĩ ngaigua ta ngũgũrũka. Ngaigua nginya ta ngũgũrũka ndamuona ngarigwo atĩ Ngai nginya ũma ndangĩũka kũnjĩra atĩrĩrĩ pole kana akĩnjĩre atĩrĩrĩ ndũgakĩmake. Na we nĩ akenire. We nĩ akenire tondũ rĩrĩ nĩ anake nĩ mataraga makauga kau nĩ ndamburĩkire virginity. Harĩa rĩ we harĩa no maithori. He. Rĩu ngũrie rĩ rĩu rĩ nĩ wagĩa mwana you know lesson ĩrĩa nene wathomire especially you know we wĩ mũciari wa airĩtu. Ĩĩ. Na Ngai nĩ akũhete ciana cia airĩtu. Nĩ mistake ĩrĩkũ wonaga aciari airĩtu magĩka? Mistake ĩkagwo nĩ aciari reke ngwĩre Ngũgĩ nĩ ũkĩenda mwana ũyũ ũgathũra atĩ ndakarakare atĩ wamwĩra ũhoro wa ma then ndũrenda kũmũtara ndũrĩ na time yake na ya kwaria cararũkũ ĩyo ũkamwĩra mũ nĩ agĩaga ihu na ndagĩka ya kũgĩa ihu nĩ ĩmwe na ndagĩka ya kũrwara nĩ ĩmwe. Aciari tũtiheaga ciana mawaitha ta mau. Tondũ korwo nĩ wahetwo information ĩyo wĩrwo ũgĩtarĩrio gũtũrwo nĩkĩ ũcoke ũtarwo no ũgĩe ihu nĩ ũngĩahotete kũ understand. Na ũkamenya ihu rĩgĩagwo atĩa nĩ ũiguaga ihu no rĩgĩagwo atĩa. Aciari matirarĩria ciana ũrĩa kũbatiĩ. Mũnabii nĩ wonaga ta akwangucire? Ani angucire kĩa biũ tondũ ndahũmbũte ĩyo rĩ. Ndiagĩũkire. Niĩ rĩ Ngai njega rĩ niĩ mami nĩ akĩnjokirie thukuru ĩngĩ. Nĩ ũgũcoka thukuru? Ĩĩ ndatwarirwo cukuru ĩngĩ day school bado. Ndatwarwo ĩ ngĩrigwo ĩ kaĩ ndanjia na nuksi atĩa niĩ kĩroko kĩmwe ngũgĩ ũguo ngĩthiĩ cukuru. Kuraga mũno twathiaga gwĩka mock. Mock ĩyo ĩ kurĩte ũguo niĩ ndĩna iburi rĩakwa ngĩona mũthuri okĩte akĩnjĩra Ngai humbĩra. Niĩ tondũ mũthuri nĩ ndĩmuonaga nĩ ithuĩ tũmũkomborithĩtie nduka kagumo-inĩ rĩ, nĩwona ngiuga atĩ no okorwo nĩ amenyeke ndĩmũhumbe, ndĩmũhumbĩre. Niĩ tũtathiĩte hanene rĩ, niĩ ma ndaiguire iburi rĩekwo chwa, ngĩigua hũrĩtwo hĩ ngĩũria Ngai nĩkĩ ndeka? Kumbe mũthuri ndaraire mũciĩ. Niĩ ngĩigua ũru ngĩigua ndacoka. Nũ wakũhũra? Mũtumia. Mũtumia hũra hĩ na ndera maburi. He, ũyũ ena ndeto kari. Kumbe mũtumia. Yani we rĩ, we mũthuri ũyũ Niĩ mũtiuma nĩ- nake. Ĩĩ tũtiuma nake, niĩ thiĩte kwanza gwĩka mock. Nona? Rĩu niĩ thiĩte cukuru. Na tondũ ndĩna iburi inene rĩ, na nĩ nguonaga rĩ, na we nĩwe ũkomborete harĩa ngũkwaga gũkũhumbĩra Na nĩ nĩkĩ? kũraura. Na nĩ kũraura na nderire atĩ Ngai nĩ amenya. Niĩ ngĩ niĩ we niĩ ũrĩa ndaiguire. Thaa ici Nĩkĩo ũtandĩkwo mbara. Ndatandĩkirwo ngĩrĩra rĩu nginya ngĩka mock ndandĩkaga ngĩrĩraga Nĩ ngĩciria. arakwĩra arakũhũrĩra kĩ? Niĩ ona ndiendire kũmenya no kũra ndorire ngĩthiĩ na cukuru nĩwona nĩ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka mock ngĩũra ngĩcoka rĩu ĩ ndakinya cukuru rĩ ngĩmenya rĩu haha no nginya ingĩrĩkia ndarĩkia kĩrĩa gwĩka exam rĩ nyinũke thiĩ ngĩre mami. Niĩ nĩguo ndekire. Na mwarimũ akĩnjĩra, principal akĩnjĩra no ũthiĩ wĩre kĩ, mũciari ũrĩa gwathiĩ na mbere tondũ principal nĩ amenyire. Ndainũka rĩ, ngĩthiĩ ngĩra mami, he mami agĩakana ĩ, kwanza rĩrĩa ndamwĩrire nũ rĩ, mami agĩakana ihenya agĩta mũrũ wa nyina, akĩmwĩra ũka ũigue ndeto ciĩ haha, mwana wakwa ahũrwo agĩthiĩ cukuru. Tũgĩthiĩ gwa borithi tũkĩmũthitanga. Ũguo na mũtumia gũcoka kũigua niĩ ahũrĩire tũhũ rĩ, agĩconoka mũno na agĩkĩrĩha kĩ? Mahĩtia ma gũkĩhũra. Niĩ ngũgĩ thaa icio nĩ ingĩcemania nawe ũguo, niĩ ndingĩgũteithia. No nete rũkũngũ. Hũrwo, ĩĩ. Rĩu thaa ici rĩ, nĩ ũkũhanywo mũno. Tondũ mũtumia ũcio arĩ mũtungu we. Nĩ agũtindĩkangire mba. Nĩatindĩkangire. Na ngĩigua, hĩ, aca. Nĩ ndaiguire ũru. Niĩ we ũrangeria ũraheana ũhoro ũhoreire. Andindĩkangire. Tondũ nĩ kĩũndũ ũtakũ expectaga na you are a good Samaritan na ndũrĩ na thĩna na mũthuri. Rĩu rĩ, nĩ ũkũrĩkia thukuru? Niĩ ngũrĩkia cukuru. Ndarĩkia cukuru rĩ, ndiagũire ũguo mũno ona gũtuĩka ndagĩthomaga. Mami no- Ũkĩongithagia. Ngĩongithagia, mami rĩmwe busy nyitĩte ibuku ũguo na kana gakwa. No no ndĩragĩthoma. Ndiagũire mũno onokorwo ndiakinyirie grade ya gũthiĩ university. O kĩrĩa wagĩire ndigũkũria. Ĩĩ. Rĩu niĩ nĩ ndathire ndarĩkia ngĩthiĩ ga college hau. Ndaikaraga kĩnema ndanjia gwĩciria ũhoro wa mwana tondũ nĩ ndĩrenda ona ngagũraga gakuo kega ngatwarĩra kĩ mwana na mami gĩcagi. Niĩ ngĩmboeka ngĩtigana na gĩthomo ngĩũka taũni rĩu hau nĩho ndanjĩrĩirie kũ hustle. Ngĩtwo nĩ mayangu akĩnjĩra ũka tũgĩthiĩ hau wĩra-inĩ hake. Ngĩanjia kũruta wĩra ngĩona kawĩra kau nĩ kega tondũ arĩ nĩndahota kũhe kĩ Mwana gĩa kũrĩa. Wĩna mwana kana ena wamũtiga na mathĩ? Ndamũtiga na mami gĩcagi. Ndahota kũmũhe gĩa kũrĩa na ngateithia mami ngĩona hau nĩho kana kĩ wega. Agĩikara akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra ĩhĩ tondũ wendaga gũtuĩka mwarimũ rĩ, ta thiĩ Makandara ĩ, hena bomu iraihũrio hau, ũthiĩ ũihũrie ũtuĩke kĩ wanjie teaching. Nĩ wendete? Nĩ ndendete biũ. Koguo nĩ wathire? Ona ndĩ cukuru ndarĩ na confidence nginya ya gũthomithia andũ harĩa mbere. Ndathire na ngĩthiĩ ngĩihũria maratathi. Ndaihũria rĩ, ngĩrwo harĩa ngũgĩtwara Makongeni. Ngĩgĩtwara Makongeni. Rĩu hau naho rĩ, ngĩkora mũndũrũme ũrĩa warĩ ho ĩ, ngĩtwara maratathi akĩnjĩra ikara hau. Niĩ ndagĩka nini airĩtu erĩ makĩingĩra. Mũthuri akĩanjia gũthithina ngĩũria ĩ kaĩ ndagĩũka kwa ngoma. Mũthuri anjia gũthithina ndarigwo nĩkĩ. Airĩtu acio mokĩra na igũrũ manjia kũmũhũra. Kumbe kumbe meĩra atĩrĩrĩ niĩ ndoka kũrĩ kũrĩ mũndũrũme ũyũ. Niĩ ngĩanjia ihenya ngĩũra ngĩtiga ona rĩu warimũ nĩ wa ngiuga ona ndigũthiĩ ngiuga Ngai ndarenda Mũthuri nĩkĩ ahũrwo? Ahũrirwo. Karĩ girlfriend ciake? Nĩ girlfriend ciake na niĩ ndiramenya. Mũthuri atandĩkirwo na athithinire ndiũĩ kana anga nĩ ehĩtie mũno tondũ athithinĩte. Ona airĩtu acio Anga nĩ ehĩtie mũno. Athithinire. Athithinire no nĩ ahũrangirwo hau tondũ mokĩte marĩ erĩ. Niĩ maratathi ndamatigania hau rĩ, ndianacoka rĩngĩ. Ngĩkiuga na mwarimũ ũcio reke ũika Reke wĩikare. Ah, niĩ ngiuga ndigũtuĩka mwarimũ, reke thiĩ ngahacũre ta andũ arĩa angĩ. Rĩu ngĩcoka harĩa ha my uncle ngĩmwĩra, ah, hau nĩ harema, niĩ ndino niĩ ndinoywo, ona ndamwĩrire niĩ ndinoywo. Ngĩnoga, ndanjia kũruta tũbiacara hau hake, twendagia polythene bags, indo ciarĩ na demand, nĩ twendagia biũ. Rĩu niĩ njikarangĩte o hau ĩ, ngĩona atĩrĩ, haha haha nĩ haramboeka, thiĩ ngahacwo na gũkũ nja. Ngĩthiĩ ngĩandĩkwo mĩkawa-inĩ ĩngĩ, ĩngĩ nginya mũndũ agĩaga ĩngĩ nginya mũndũ agĩaga igweta rĩũru gwĩtĩkĩte anandĩkwo hana, ũcio nĩ mũrwaru mũkingo. Nĩwona? Tondũ ciba ciũkaga na gũkũ nja no andũ aingĩ matimenyaga. Niĩ ngĩmboeka, ngiuma mũkawa-inĩ ũcio, niĩ ngĩanjia rĩu, ngĩũka ningĩ ngĩcoka o Marigiti rĩngĩ, ndoka ndaiga kawĩra gakwa hau. Njikarangĩte hau rĩ, Nĩ ũkuona people? Ĩĩ, nĩ ndonire mũndũ. Ndona mũndũ hau ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ona ngwenda kwanjia na mũndũ harĩa thĩ, mũndũ wa thĩ, twanjanie ũguo tũkĩte atĩa, tũkĩte ũguo. Niĩ ndona mwanake hau twagĩa ndũgũ. Nĩ ũkũmwĩra nĩ ũkĩ na mũrigo ũngĩ. He hau no nginya, rada no nginya ingĩamwĩrire. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ kana ga kairĩtu. Na rĩu rĩ, ũkwenda atĩa? Twainũka kwĩ nyina, nyina akiuga, eh, mwana wa mũirĩtu ndekaga atĩa, ndateagwo nĩ kĩ, ĩyo nĩ njohi. Niĩ rĩ, ndakĩĩhikĩra. Wow, mwanake ũcio nĩ akũhikia? Nĩ ahikia. Ahikia rĩ, we twaikara, twaikara. Niĩ ndathiĩ ndandĩkwo o rĩngĩ mũkawa. Ndandĩkwo mũkawa rĩ, na twagĩa kana ga kairĩtu. Rĩu nĩ ũkũgĩra nginya karĩa kangĩ moke? Ĩĩ. Ĩĩ, arabu rĩu nĩ ndagĩire na itua, nderire Ngai niĩ tondũ ma mwathani ndinatwarwo boarding school na wĩ mũira no niĩ itanathomera boarding school, mwana wakwa ndakanathomere kĩ? Day. Kairĩtu kau gakwa kararĩkirie ũguo ke boarding school, na hĩndĩ ĩyo na mbere-inĩ ĩyo ndiakĩrĩ na mũndũ ũrandeithagia, ndarĩ guoko gũtheri ũguo na Ngai wakwa. Ĩĩ. Rĩu ndandĩkwo harĩa mũkawa-inĩ rĩ, twaikarania nake, hĩ, agathigitha atĩ o ndainũka ndĩranunga njohi. Mũthuri? Ĩĩ, atĩ ndĩranunga njohi, ndanunga njohi na niĩ ndĩ kacia, tondũ ndarĩ na kibali kĩrĩa ndathiĩ handũ ndatuĩkaga kacia. Twathigithanai tũkarũaga ĩ, ngamwĩra atĩrĩ, ndakĩnyua thaa cigana? Na niĩ ndĩkĩrĩ haha nĩ ũranyona. Ndĩ haha, nĩ ndoka na ũrauga nĩ ndanyua. Kanjĩra ĩhĩ ũranunga, ũrarũrũka o njohi. Ĩrĩa ndũnyuĩte ona kĩ? Ona kĩ. Ngakĩmwĩra tokorwo nĩ ĩrĩa ĩkĩnyuagwo na kũu ĩ. Ĩranungĩrĩra. Ĩrakĩnungĩrĩra ngakĩrĩo. Twaga kũiguithania nake. Nĩ mũgũtigana? Gwekire ũguo ĩ, akĩgĩa kanyamũ haha. Agĩa kanyamũ haha rĩ, gakĩneneha, gathundo gakĩneneha, ngĩmwĩra atĩ ta thiĩ ũkaroragwo ĩ, tondũ rĩrĩ mũndũ ndamenyaga nĩ kĩ, kĩũndũ nĩ gĩũkaga ũguo gĩgakũra, thiĩ ũthiĩ thibitarĩ ũmenyeke nĩ kĩ. Ahũthĩrĩria ahũthĩrĩria gĩakĩneneha. Ah, niĩ ndaikara handũ ũguo ndamboeka, nĩ gũtindaga ngĩmũinĩra. Ngĩanjia rĩu kũmũgia nĩ etwara thibitarĩ. Athiĩ thibitarĩ. Niĩ gũikaikara ũguo thibitarĩ rĩ, ona ndiathiĩte nginya kũmuona ona rĩa mbere. Ndaiguire o thimũ, ngĩoya. Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 3 cia ũtukũ. Ngĩigua atĩrĩrĩ, we ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, we ngoma ĩno nĩwe ũraroga mũrũ wa maitũ. Ũthiĩte ũkendia nginya ciana kwa ngoma. We nĩwe ũramũroga. Ngĩmũria ndaroga ũ. My brother. Nĩ ũrakũhũra, nĩ brother Nĩ yake? sister yake ũrahũrĩra. Akĩnjĩra, we nĩwe ũramũroga. Nĩ tũrerirwo ũguo. Na nĩkĩo kĩnyamũ kĩu gĩake kĩ hau onake akue ũtonge ũguo ũtongete. Niĩ ngĩanjia gũthigithwo ngũgĩ. Ahũragĩra thaa icio, thaa 3 cia ũtukũ. Niĩ athigitha, manjĩra nĩwe nĩ niĩ ndĩmũrogete na nĩ niĩ rĩ, niĩ ona ndiathire kũmũrora rĩngĩ. Tondũ nake aikaikara nĩ anjĩrĩirie kũhũrĩra. Ona agĩkwĩra oro ũguo. Ndakwĩra ndũkanoke kũndora thibitarĩ. Ĩĩ, we nĩwe ũrandoga. Na ndĩrerirwo wendetie nginya ciana ciothe. Nĩkĩo ũtongete. Niĩ ndaigua ũguo na ndiathire kũmũrora. Ngĩoya tũmĩrigo twakwa njĩke atĩa? Ngĩthiĩ. No menya hĩndĩ ĩyo Ngũgĩ ndarĩ determined atĩ ndĩrenda gũtuĩka kĩ? Na mũciĩ wakwa nginya tũgathiĩ tũgaka, tũkanjia gwaka nake. Tũgĩaka gĩcagi. Rĩu twathiĩte tũthiĩte wega no nake ngoma agĩka atĩa? Akĩingĩra. Nĩ mũgũtigana? Akĩingĩra. Rĩu nĩ mwatigana? Twatiganire. Ĩĩ. Twatiganire. Rĩu wĩna twana twĩrĩ. Ndĩna nĩ ndahingia tũtũ. No, no ũrathiĩ na mbere mwana witũ. No ndĩrongerera. Naguo mũtũrĩre ndũrandeka. Ũritũhire ĩ. Ũkoraga andũ maratinda makiuga. Catherine nĩ mũru ndangĩthiĩ nginya mathiko mau no ndũramenya nĩkĩ kĩratũma ndigathiĩ angĩ magoka makanja nginya ndũngĩthiĩ kũmũrora thibitarĩ ngamenya atĩrĩrĩ ona ndikwaria eh? Ona ndikwaria tondũ rĩ we ndũĩ kĩrĩa kĩrandĩa. Na ndũĩ ũrĩa marĩa ndĩrerwo no na niĩ ndiathire nginya kũmũrora thibitarĩ. Rĩu rĩ ũkiuga ũthiĩ na mbere na ũtũũro? Niĩ ngĩthiĩ na mbere. Nĩ ũgũcoka wone people ĩngĩ? Ĩ nguona. Ah, we wĩna mũnyaka ningĩ mũingĩ mũno we. Niĩ mũnyaka nĩ ndĩ. No nake Ngai rĩ, Ngai ndiũĩ harĩa andũ aragĩrĩria tondũ ona ihinda rĩu rĩ, niĩ andũ arĩa manyendaga rĩ, nĩ andũ mena mĩciĩ. Mũndũ aranjĩra ndĩrenda gũkũhikia wĩ second wife officially. Hena andũ aigana ũna matanjaragĩria nginya ndagĩka ĩno Ngũgĩ twĩ nawe. We nĩ ũrĩ favor ĩyo. Nĩ ndĩ favor ĩyo. Ma kwĩna andũ matanjaragĩria. Ona ta rĩu ũngĩ ndĩronire, ndiramenyaga nĩkĩ atanjaragĩria. Ndaikaikara ndĩramenya atĩrĩrĩ, nĩ amenyire nĩ ndagĩire mũndũ nĩkĩo atanjaragĩria. Rĩu nĩ ũgũcoka ũgĩe mũndũ? Niĩ ndagĩa Wĩna mũndũ. tũtũ? Ndĩna twĩrĩ. Tũirĩtu kana nĩ? Nĩ tũirĩtu. Niĩ ndagĩa. Nyina wa tũirĩtu ta niĩ ndĩ ithe wa tũirĩtu. Ithe wa tũirĩtu? Nĩ twega. Nĩ ũrĩendia tũu. Kau gakwa rĩ, gatigakaharie akĩrĩ mũkũrakũrũ rĩ, tondũ ndĩmwĩre oya mũndũ. Ĩĩ reke reke mwana athome. Reke athome. No matitiganĩte mũno no weterere. No weterere. Niĩ eterere ũcio nĩ ngũmũhe. Rĩu rĩ nĩ ũkuona mũndũ? Niĩ ndona mũndũ. Na njĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ ndĩ mũtumia, no niĩ rĩ, ndirakũhikia ndĩmũte, ndirakũhikia ndĩmũmene, na ndirakũhikia ũmũgagaiye, no before wĩcirĩtie rĩ, ndakũhe mweri, ũthiĩ wĩte kamũcemanio, tondũ niĩ ona ti no ngũmbe ingĩhota, ingĩenda no ngũmbe, no nĩ ndĩrenda mũtumia. Niĩ ndetĩkĩra. Nĩ ũgwĩtĩkĩra? Ndĩkĩikarire ũguo, ngĩhe time, ngĩcoka ngĩthiĩ handũ harĩ na ka interview kĩrĩa aya mokaga kũheana ũhoro marendio-inĩ, handũ rendio-inĩ, ngĩũria kĩũria, ngĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ no ahikie mũtumia wa kerĩ? Naigua ndoria kĩũria. Mũndũ ũcio acokirie, na nĩ mũkũrinũ, akiuga atĩrĩrĩ, mũthuri no ahikie mũtumia wa kerĩ, angĩkorwo gũtirĩ watho ũmũgirĩrĩirie. Akiuga niĩ ta niĩ ndingĩhikia mũtumia wa kerĩ. Tondũ ndĩ bishofu. Tondũ ndĩ bishofu, nĩ watho wa kanitha ndũreka atĩa? Ndũranjĩtĩkĩria. Ũkĩmenya nĩ go ahead. Ngĩmenya ni katambe. Ngĩingĩra. Ĩĩ, ũkĩhika wĩ second wife. Ngĩhika ndĩ second wife. Ngĩra mami. Mami onake gwitũ rĩ. Nĩ wa kerĩ. Rĩu cũcũ ĩ, cũcũ nĩ arĩ warĩ first, hena second. Ngĩra mami, mami akĩnjĩra niĩ kĩndũ kĩmwe ngũkũhoya, ndũkanathigithe kĩ? Mũtumia. Ndũkanathigithe mũtumia. Ngĩmwĩra mami ndingĩka ũguo. Niĩ ngĩka atĩa? Ũkĩhika. Ngĩhika. Na andũ monaga ta hatathire process. Nĩ andũ monaga ta mũndũ athiaga aingĩrĩte. Mũthuri ũcio reke ngwĩre. Nĩ agereire maũndũ, no nĩ mũthuri mwĩkindĩrĩku. Na nĩwe mwĩ nake thaa ici? Nĩwe twĩ nake thaa ici. Na nĩ akwendete? Na nĩ anyendete, nĩ ndĩmũcariutaga ũguo. Harĩ athuri othe, ũcio nĩ ndĩmwĩkaga. I salute you. Nĩ oĩ rũgano rũrũ ruothe watũhe? Yes. Na niĩ ndamwĩrire, niĩ ngereire maya na maya. Arabu reke ngĩkwĩre Ngugi. Andũ a mũndũ nĩ ũru. Niĩ mũthuri ũyũ ũhikĩtie na nĩ ngwenda andũ maigue. Niĩ akĩnyenda ndiamenyaga, nĩ anyonete mbere tene ona atokĩte kũhikia. Na agatũma my cousin, akanjĩra thiĩ wĩre Catherine wanyu atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩmwenda, niĩ ndĩmwendaga. My cousin amwĩrire atĩrĩrĩ, ĩhĩ tigana na Catherine nĩ arĩ mũndũ. Na ndwarĩ mũndũ. Na ndiarĩ mũndũ. Waigua ndiarĩ mũndũ? Niĩ agĩka atĩa? Agĩtigana nani. Rĩu rĩ, mũtumia ũrĩa ũngĩ wa nĩ ũmũĩ? Nĩ ndĩmũĩ, na nĩ ndĩmũtĩĩte. Nĩ mũrĩ muonana nake? Ĩĩ, tũrĩ tuonana nake. Na ngorwo ndĩmũhecimiĩte. Na muonana nĩ mũkwaranĩria? Aca, tũtirĩ twaria nake. No we wĩ mũtumia wa mũthuri ũcio? Niĩ ndĩ mũtumia wa mũthuri ũcio, na nĩ njiguaga njiganĩire na nĩ heaga ũcio na respect. Na we ndũingagĩrĩra maũndũ make? Ndingagĩrĩra maũndũ make. Ĩĩ, ndingagĩrĩra maũndũ make. No ona mũndũ akĩhikage second wife, ndingĩ advise mwana wakwa ahikie second wife. Nĩkĩ na we wĩ second wife? Ndingĩenda. Nĩkĩ? Tondũ maũndũ nĩ maritũhaga. Tondũ ũyũ mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa marĩa arakwendera. Ndũĩ first wife kĩrĩa arakwendera. Kana nĩ maũndũ mega kana nĩ maũndũ moru, no niĩ ndingĩenda onokorwo ndingĩcokia maũndũ na thutha rĩ, ĩ tondũ nĩ ndĩmwendete mũthuri ũyũ, ndingĩcokia maũndũ na thutha. Na nĩwe ũtũmĩte ũrũgame ũguo. Na nĩwe ũtũmĩte hane ũguo hana. Eh? Na nĩwe ũtũmaga nyingĩre ũrĩrĩ ite nguo. Koguo rĩ, Mwathani nĩ amũrathime mũno, we nĩ tũkwenda gũcaruti mũno. Tũmwĩkaga I salute you. Ĩ tondũ ko ndũkĩrĩ nake ũngĩkĩingĩregerera nguo. Ingĩaga. Ari we maũndũ ma andũ agima ndũgacoke gũthikĩrĩria we. Ingĩkĩraga na nguo na mũbuto tondũ nĩ ngũkĩigua heho Ĩĩ. na ngakĩrũma pirũ. Na rĩu nũmaga mũndũ. Koguo nĩ njiguaga ngenete. Ĩĩ. Ngaigua And you are doing well in, as a family. Yeah. Rĩu rĩ, no ũraho ũhoro wa anabii, ta reke tũcokere tondũ tũkĩrĩ anabii wanatũngana nao. He aingĩ na mũndũ nĩekwenda emenyerere tondũ rĩrĩ, ũkoraga atĩrĩrĩ, wathiĩ kwa mũnabii rĩ, ũrenda ũigue ũrĩa we ũrenda rĩ, we ũrathiĩ gwake akwĩre ũrĩa we Ũrenda. ũrenda. No ndũrenda ũrĩa arenda kwĩka atĩa, gũkwĩra. Tarĩu mũnabii nĩ wathiĩ kwa mũnabii ũngĩ? He, nĩ thiĩte. Nĩ thiĩte ta rĩu rĩrĩa maũndũ manahingana rĩ, mũndũ rĩmwe nĩ athiaga ũgateng'era handũ, no ũkaga gũteithĩka. Ũgathiĩ ũguo ũkona, hĩ, nĩ kĩraringa ihiga, ona ngĩthiaga rĩ, anga ndaranjĩra wega, tondũ kũrĩa ndanathiĩ kũingĩ, ũthiaga, ũgathiĩ ta ũrandu wega, ũkona maũndũ nĩ mahingũka, magacoka Makahingana. makahinga. Ũkona haha hatithiaga kĩ? Hatithiaga wega. Koguo ona ũgĩthiaga kwa mũnabii. Ta rĩu rĩ, anabii acio nĩ mena kanitha kana matirĩ? Nĩ marĩ. Ai, mena kanitha. Ĩni. Mũno nyingĩ. Rĩu kũrĩa ũthiaga no tũbeca ũrutaga. No wacoka ũgĩikara ũkona maũndũ ona nĩ maranyitana zaidi. Ũkona ona ndũrateithĩka. Ta rĩu we wanathiĩ kwa anabii ta igana ta wĩcirie? Ai, aingĩ ngũgĩ. Nĩkĩ? Ĩ tondũ nĩ ũrona atĩrĩrĩ, tondũ Rĩngĩ wanyitwo nĩ kaũndũ ũkenda, nĩ ũrenda mahoya. Nĩ ũrenda mahoya. Na rĩmwe ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩaga na kwenda kũmenya karĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, nona. No ta rĩu reke ngwĩre Ngũgĩ, ta rĩu ithuĩ rĩ, ona thiaga ũguo thiaga, ta rĩu kũrĩa Marigiti tũrutaga wĩra, ithuĩ twĩragwo tũrĩ a Illuminati. Ona thiaga ũguo kanitha thiaga. We wĩ wa Illuminati? Niĩ ndirĩ wa Illuminati, ta mũthuri wakwa, ngĩũkaga ũguo tũgĩikara nĩguo twanjanĩrĩrie, ndanjirie kwĩrwo nĩ andũ, we, mũrũme guo arĩ wa Illuminati, no wa Illuminati. Nĩigua? Nani harĩa rĩ, ndĩrona nyendagia na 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 mĩtĩ. mĩtĩ. Na nĩguo mathire kanitha. Na nĩguo ndeng'erire kanitha. Rĩu ndakire ũguo ngauga atĩrĩrĩ, ĩ kandũ mendaga atĩa? Ngaĩrwo mũthuri ĩhĩ, nĩ ndamũtwarire kwa mũ Nigeria, nĩkĩo anyendete ũũ. Ngamwĩra ĩĩ nĩ akũnyenda. Ĩĩ tondũ ona niĩ ndĩmwenda. Na nĩ ũmwendete. Ndĩmwendete. Rĩu anabii aya we nĩwonaga tarĩ ama? Ti ama. Kũringana na experience ĩyo ũkoretwo ũgerete. Ti ama Ngũgĩ. Tondũ maũndũ ũkoraga ta marahingũka no makahingana. Ti ama. Mahenagia andũ na marahenia andũ nginya TV-inĩ. He, ĩĩ na ũkaruta mũno icunjĩ na ũkaruta kĩndũ kĩnene ũguo no ndũrĩteithĩka. At all ndũrĩteithĩka. Hapana. Gũtirĩ gũteithĩka kũu ũrĩteithĩka. Tondũ ũkoraga the more ũrathiĩ, the more ũratuĩka spoiled. Nĩwona ũthiaga ũgĩthũkagio hakiri. Ũgakorwo na maũndũ nĩ manyitanire. Tondũ rĩngĩ arakwĩra mũndũ ũrakũ affect nĩ ng'ania. Arakwĩra mũndũ, ta rĩu thaa ici rĩ, mawĩra thaa ici ũkorete ta rĩu ta ithuĩ mawĩra nĩ mahingĩte biũ. Ũgeciria nĩ kethi kwĩ mũndũ wa Ngai ahoere. Ĩĩ, ta rĩu mũthuri wakwa thaa ici rĩ, wĩra wake ũhingĩte ũguo ka Ngũgĩ. Ngamwĩra, tũtigĩthiĩ kwa mũnabii, tũtigĩthiĩ kanitha fulani, nĩwona? Tondũ nĩũrenda Tondũ kũmenya. mũrakĩona TV-inĩ ũrĩa marakiuga. Ĩĩ, na ũrona mũndũ atĩrĩrĩ, hĩ, nĩarera mũndũ receive. Rĩu ũkera wathiĩ harĩa ũgwĩka atĩa? Nĩ Ũreceive. ũkũ-receive. Rĩu ithuĩ tũgagĩthiĩ, no gũtirĩ ũndũ wagagĩrĩra. Gũtirĩ, gũtirĩ. No ũkanie andũ ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ũhoro wa anabii. ndathiĩte kwa mũnabii. Tũhe example ĩyo. Ndakarĩte. Niĩ mũthenya ũmwe ngũthiĩ kĩrĩa, ndaikaraga hĩndĩ ĩyo Gĩthũrai. Ndaikara Gĩthũrai rĩ, niĩ kĩroko kĩmwe rĩ, nĩ ndagĩte buroti. Ndaga buroti rĩ, ndiakĩinũkire na mbeca mũciĩ. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ũkaumania na mũndũ fulani ĩ, akũrehe nginya kĩ? Thoko, tondũ nĩ wa thoko. Niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, eke akanduta harĩa kĩ? Gĩti-inĩ gwitũ. Niĩ twambatĩrĩirie ũguo thoko ya Gĩthũrai rĩ, hau ũguo nĩguo tũkinye rĩ, ngĩikaraga haraihu mũno na bara. Ndĩna kabagi haha na kĩngĩ haha ũũ. Niĩ ndaiguire ndaringwo ngeta. Ũrahũrwo ngeta, ũkainama ũkaigua ta ũgũturũka na kũu. Arabu rĩu andũ aya rĩ, anga yarĩ seti. Nĩ ta he kaũndũ gathiaga na mbere anga nĩ ta gaceti tondũ maiyire mbagi ĩno ĩna mbia, ka handbag gatiaiyirwo koguo ndinaiywo nginya thimũ. Mbeca nĩcio ciaiywo na dust coat iria tũgĩkagĩra. Niĩ ndarakarire ĩ, ngiuga ngũthiĩ rĩu kwa mũnabii. Mbeca ũcokerio. Mbeca ciakwa icoke, na icoke na kabagi. Ngĩkĩrwo gwĩka ũguo ĩ, ruta gĩcunjĩ. Kĩa mbeca, kĩa mbeca. Kĩa mbeca. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndaiywo ciothe. Na hĩndĩ ĩyo ti ciringi ĩmwe. He ndaiyirwo mbeca nyingĩ ĩ. Ndakira ũguo na harĩ nginya na CNA. Rĩu nĩ ndonaga ũrĩa kũnjĩra no nginya ingĩhingia. Ngĩrwo gaka nĩ kaũndũ kanini mũno, rutĩra 7,000. Ngĩkĩruta. Kwanza hĩndĩ ĩyo ndathiĩ rĩ, ndathiĩ kwa mũnabii Mũnjaruo, nderĩrwo Mũnjaruo, ngĩthiĩ ngĩigĩrĩra hau 7,000. Akĩnjĩra nĩwona ũcio, akũrehe na kabagi ũguo anyitĩte nginya hau thoko-inĩ, ogoka kũnjĩra nginya haha. Tũgĩthiĩ, ngĩigĩrĩra, agĩka sarakasi ciake. Na tondũ ũrona andũ mareĩta atĩ anabii, mena sarakasi ĩ, mena sarakasi nyingĩ mũno. No wathiĩ kũu nĩrĩo ũkuona sarakasi, no we ũkĩĩroreire ũguo ũramuona ahana rĩ, agũthiĩ gũturia marutu. Agĩka sarakasi ngĩona haha rĩu nĩ ũguo. Mũhuko ũcio wahanaga atĩa, warĩ wa ngirini ngĩkĩmũtarĩria. Ikara hau, ikara hau thoko wone ũrĩa igoka. Niĩ ndiagĩtiga 7,000, ndagĩka sarakasi ciake, tũkĩinũka. Rĩu njetereire kĩama kĩa Ngai. Ngĩonaga nũ ũcio ũranjihire. Ndeterera ĩ. Nĩ igũka? Itigũka. Itigũka. Ndeterera ĩ. Hai, ndera mũthuri Ngai. Itiroka. Akĩrĩa 7 ũguo na itigũka. Akĩrĩa ciothe ningĩ. Niĩ tweterera ĩ. Mbeca itianoka. No 7,000 nĩ cieka atĩa? Nĩ ciathiĩ. Niĩ kumania na hau Ngũgĩ. Kwa nabii ndũthiaga? Hena kũndũ kũngĩ wanathiĩ kwa mũnabii? We, niĩ nĩ thiangĩte. Nĩkũ kũngĩ wanathiĩ? Kari ta thikĩrĩria ndeto ici tondũ tũciguagĩra haha. Niĩ nĩ thiangĩte tondũ rĩrĩ, niĩ kwanza ingĩkorwo na kaũndũ karangia rĩ. Weciragio kwa mũnabii? Niĩ ndeciragio kwa mũnabii na ngona haha noho ingĩteithĩkĩra mahoya-inĩ tu. Ngĩthiĩ kũngĩ, ngĩmũtarĩria, niĩ ndanaiywo ĩ. Rĩu ngĩmũtarĩria ka history gakwa ĩ, agĩkĩnjĩra ũgwĩka ũguo ĩ, nona karũrigi karĩa, akĩnyonia karũrigi, ngĩmwĩra ĩ, nona ũguo kahana ĩ, zunguka mara samba, wone andũ acio othe marĩũkaga magakwĩra nĩ ithuĩ twakũi, nginya twakũire. Hena kĩndũ ũgwĩtio? Mbeca no nginya. Cigana? Aiya mũndũ athiaga moko matheri. Kũu warutire cigana gwa gũthiũrũrũka? Kũu ndarutire 10,000. Ũgĩthiũrũrũka? Ngĩthiũrũrũka. Hĩndĩ ĩyo ũrathiũrũrũka ũguo ũkĩingagĩra, ũgathiĩ ũkĩingagĩra. Ũgathiĩ ũkĩingagĩra. Akahoya ĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ gwake age gũgweta rĩtwa rĩa Ngai. Na hau nĩho tũrorĩra. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ ũigue akiuga caitani, caitani. Aca, arĩũkaga na rĩtwa tu rĩa Ngai. Na nĩ mahoyaga nginya Our Father. Nona ihoya rĩa Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Mũno mũno mũno. No ũkona rĩu ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mũndũ wa Ngai. Ngĩthiũrũrũka, akĩnjĩra indo ciaku cigũka ciothe. Ũguo cigũka ciothe. Na niĩ ngagĩtĩkia. Ĩ tondũ nĩ ndĩrenda msaada wa naihenya. Na nĩ ndĩrenda maũndũ magĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra maũndũ make magĩrĩre. Yaani magĩrĩre. Na nĩ ndĩrenda rĩu nani njokie nginya nginya wĩra. Nĩ ũkũrĩkia 7? Nĩngũrĩkia, he ũkwaga gũthiũrũrũka nĩkĩ? Na ũkĩrwo ũinũke maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ mekwagĩra? Maume kũ? Yaani marahe na noguo andũ aingĩ mũno marahenio. Niĩ nĩ ona kĩrĩa kĩratũma nyende twĩke rũgano rũrũ rĩ, tondũ aingĩ mũno maratũrĩra haha, matũrĩte matũmĩire anabii mbeca kũmatũmĩra nĩge no matirĩ kĩndũ monaga. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũngĩ? Ũngĩona. Aca, rĩu thaa ici ndingĩthiĩ. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ kũngĩ? Thaa ici ca, ndingĩthiĩ. Ũthiĩte o kũu kwa acio atatũ? Hĩ, na aca to acio. Rĩu Hena kũngĩ wanathiĩ? Ona aya angĩ ũgĩthiaga kuo ũgakorwo maũndũ ta mau. Gũtirĩ kũndũ thiaga. Handũ waigua handũ ũngĩteithĩkĩra ũgateng'era ho. Niĩ njigua handũ ngũteithĩka tena kwanza ndona nĩ areta Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngona Ngai ũcio na niĩ ndĩrenda kũmuona. Ngateng'era mũno. Kũngĩ rĩu twathiaga tũkaruta. Iratũ kana kĩ? Ĩhĩ, kũu gũtirĩ na sarakasi icio nyingĩ. Kũu nĩ appointment ya ngiri. Kuona pastor nĩ Kuona pastor nĩ ngiri. Nĩ ngiri. Ũgakĩũria ũrenda atĩa, ũgakĩrwo ndakuona ũguo ĩ nĩ ũraturwo nĩ magũrũ, ũgakiuga ĩĩ nĩ maratura. Ĩĩ nĩguo nĩ maratura. Hena mũndũ ndona thutha waku mũndũrũme ĩ mũirũ ahana no nĩ agũka. Ũgakiuga ameni. Waikaikara. Ũgakiuga ũgakĩrwo maũndũ maku nĩ makũhingũka na nĩ makwagĩrĩra. Na maũndũ rĩ, ũrĩkora meka atĩa? Magĩra. Magĩra biũ. Ũgathiĩ ũgeterera. Ũgeterera mani. Ũgaikara ũguo ũkona he. Ũkona gũtirĩ ũndũ kũracenjia. Nĩ wĩkirwo deliverance nyingĩ. Eh, na gwĩtio magongona. Na magongona. Nĩ wetio magongona. Ũkwaga gwĩtio nĩkĩ? Ĩni, nĩ ũgwĩtio. Tondũ rĩu harĩa ũthiaga ngũhi, tondũ nĩ ũrenda ũteithĩke, ũrĩa ũrĩrwo noguo ũrĩka. Noguo ũrĩka. Ũgathiĩ ũgakora angĩ, ũrenda deliverance. Wakĩanjia kũgũa na ndũĩ ũragũithio nĩ ndũ. Koguo ona nĩkuo ũrakora mũndũ agĩkua maũndũ. Nĩ tondũ rĩu Kuona nĩkuo ũrathiĩ ũtarĩ na mathĩna ũkainũka wĩna mathĩna. Ũkuma namo tondũ rĩ, rĩrĩa wagũa rĩ, wagũithio nĩ ndũ. Wateithĩka atĩa? Ũgakora gũtirĩ gũteithĩka ũrateithĩka. Reke ngwĩre, niĩ anabii nĩ manyonetie na mapasta. Tondũ nĩ thiũrũrũkĩte. Nginya mapasta nĩ ũtũnganĩte namo ii? Ĩni, ta kwa appointment yarĩ pastor ũcio. Ĩĩ, ũgathiĩ ũguo. Kwĩna mapasta maingĩ tũrona gũkũ online nĩ mĩkora. Mũno, aingĩ, aingĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũrahingũka. No tondũ we ndũrenda gũthiĩ atĩ, atĩ tondũ rĩu nĩ tũiguaga ganga rĩ, rĩu ũkoraga ithuĩ tũrenda haha tũraigua apostle, anga prophetess. Nona, kũu nĩkuo tũrenda. Nĩkuo tũrenda. Kũu nĩkuo tũrenda Kwenda mũno. Acio nĩ aganga angĩ. Ah, reke ngwĩre mũndũ nĩ ehoke Ngai. Wĩhoke Ngai. Niĩ ta rĩu thaa ici ona ngoragwo tu na pastor ũmwe tũhoyaga nake wa AIPCA, ya Thĩka. Ũcio nowe tu rĩu tũhoyaga nake. Tondũ ndonire haha, mũndũ nĩ akũgũrũka. Tondũ waikara ũgetio, ũgetio, ũgetio. Ĩĩ, na ta rĩu ũrona atĩ ũyũ nĩwe mwega, atĩ ta rĩu no hoka mũndũ mũgeni we ũgathiĩ kĩ? Ũgathiĩ gacĩra kau. Wapi? Nĩ ũrĩ wona mũnabii TV-inĩ ũgathiĩ? Ĩni. Kaĩ tũmonagĩra kũ? Aija. Na maroka nginya ona gũkũ YouTube-inĩ ici citũ i. Ta thiĩ channels nyingĩ ũguo ũhingũrĩre wone. Cihũrĩte anabii. Cihũrĩte anabii. Nawe tondũ nĩ wona atĩ mũndũ ng'ania nĩ ateithĩka, nawe ũgathiĩ kũ? Ũgathiĩ hau. Ũgakora Na hĩndĩ ĩyo nĩ nyamũ fake. Ah, gũtirĩ. Gũtirĩ maũndũ ta mau, reke ngwĩre, igongona rĩrĩa rĩega no rĩrĩa wambararagĩria Ngai wĩ woika ũguo. O ta rĩrĩa ũiguaga atĩrĩrĩ, etha handũ haku gakona-inĩ, ũtue hau nĩho kĩ? Ũrĩhoyagĩra Ngai na agetĩka. Maya mangĩ rĩ, sarakasi tigana nacio. Nĩ tondũ tũrenda gwa sarakasi. Thaa ici niĩ ndingĩenda. Hey, thank you mũrori wakwa, nĩ weka wega mũno Catherine. Wakorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ mau na eci ũcio uma haha ũrĩa andũ marenda ũhoro wa anabii marenda kwĩrĩrwo ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa TikTok nĩ anabii ũngĩrora YouTube nyingĩ nginya ona ĩno yakwa no ahunjia marenda gũka ta rĩu niĩ nĩ receivaga calls nyingĩ mũno every day rĩu tũhe chance rĩu tũhe chance rĩu tũhe chance makĩenda gũka tondũ marenda gũka rĩu nĩ inyuĩ maratarget inyuĩ nĩgetha mũkorwo mũkĩmarĩria nĩgetha mũkorwo makĩmetia kĩndũ. Andũ nĩ magũthoma rĩu. Andũ nĩ We nĩ magũthoma. ũkonete? Rĩu angĩkonio noguo thiĩte rĩ, thiĩte kwa nabii. No tondũ maũndũ maku matiragĩrĩra ũrĩragwo nĩ manyoni. Ta rĩu thaa ici mũthuri wakwa nde wĩra-inĩ, nĩ ambĩte kũrũgama tondũ ena kĩ, e thĩ. Na wĩra wa mananathi wĩ igũrũ kĩrĩa financially, mbeca icio rĩ, nĩ ciĩ igũrũ. Nĩwona? Rĩu ndĩreka atĩa? Ndĩrarehe wĩra wa mananathi maya ma Ũganda. Rĩu atĩ mũirĩtu wakwa wa wĩra aranjĩraga, he, reke ngĩkwĩre, mũrerwo manyoni nĩ magu hinya, nĩkĩo mwĩ mĩciĩ. Rĩu ona kana ũthiĩ kwa nabii, kana ũthiĩ kũrĩa kũngĩ, ndũrĩaga kwĩrwo maũndũ ta mau. Ũrĩragwo no manyoni, ũkeragwo no Illuminati. Ta rĩu niĩ reke ngĩkwĩre kaũndũ kangĩ. Niĩ ta rĩu 2021, niĩ nĩ ndakuithirie kana. Mpole. Ndakuithia kana rĩ, nĩ andũ maugire atĩa? Nĩ maruta kau igongona. Teterera hanini wone. Nona ũguo, ũkuona mena ngari njerũ. Nake coincidence, ngari ĩgĩũka. Ngari ĩgĩũka, ngari yagĩte chases anga mĩeri ĩigana. Ngai akĩhingũra Ngai njĩra. Akĩhingũra njĩra kau goka. Arabu rĩu nĩ gũkora andũ tondũ nĩ monaga tau niĩ kũrĩa ndutagĩra wĩra njiragwo ndĩ mwĩtĩi, no njiragwo ndĩ mwĩtĩi nĩkĩ? Tondũ ndira discuss na andũ maũndũ ma Maku. Makwa, na mũndũ arenda ndĩmwĩre ũhoro wa mũthuri wakwa, twanjie kũ discuss nake ũhoro wake. Reke ngũrie Ngũgĩ, nũ ũrĩndehera mũtu hwaĩ-inĩ? No mũthuri ũcio. Nũ ũrĩthomithĩria ciana? No mũthuri ũcio. Njoke njũke nyanjie kwĩra ũhoro wake? Niĩ ngũmũkenia mugage nĩ mĩtĩ. Nĩ ũkũmũthondeka. Ngũmũthondeka na nĩ mũira. Niĩ nĩ ngũ reke ngwĩre, tondũ ũrona atumia tũgĩthaka na athuri, eh? Ndũngĩteng'erania na mũthuri ũhotane. Niĩ mũthuri wakwa ndĩmũnyitaga ta kana ũguo. Nona ũrĩa ũnyitaga kana ũguo ũkona, ũguo nĩguo nyitaga wakwa. Tondũ- Ũkamũthondeka. Tondũ reke ngwĩre Ngũgĩ, mũndũ ũtarĩ waingĩra kĩhiko-inĩ kĩa mbere kĩna ruo, eh? Acoke aingĩrire kĩa mbere ũguo kĩega, ndahotaga kũhe mũthuri ũcio wake gĩtĩo, tondũ ndarĩ na nginya Ndarĩ na experience. Ndarĩ ararĩra, ndarĩ anona thĩna, ndarĩ ahũrwo, ndarĩ eka Na atĩa. Ndarĩ ona mũndũ rĩrĩ mũthuri no nĩ ta statue, ndaragũteithia. Rĩu wetagĩrĩra atĩ tũ discuss nake, rĩu tũ discuss nawe atĩ ũhoro wa Rĩu ũyũ mũthuri waku nĩ wakwa. wĩnyitĩire. Niĩ wakwa ndĩmũnyitĩire ũguo, njĩragwo nĩ mĩtĩ no ngamera niĩ ngũmũkenia na ngũmũnyita tu na We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũmũheaga. Niĩ niĩ njũĩ ũrĩa ndĩmwĩkaga na ndirĩ hĩndĩ ngaga kũmũkenia. Ĩ atĩ ngũkenie Ngũgĩ na ndũgũka kũndehera mũtu? Yani cio ĩno ĩkũrĩkagĩrĩra naniĩ. Rĩu nginya andũ acio ĩ wakoraga ta mwana basi angĩ ma angĩ nginya nĩ crusade, nĩ gũkena kai ĩ eke mone ũguo nĩ etĩi mũno, kiuga no sawa. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrakenera nginya Ngũgĩ nĩ arĩ akuithio nake nĩ nginya ruo rwa gwĩka atĩa, rwa gũkuithio. We wake nĩ kũheana aheanĩte. Rĩu ona nĩguo ndeyũririe atĩrĩ, nĩ ma nĩ marakiuga mwana twaheana twĩke atĩa, njĩra ihingũke tũgĩe na Nĩ ngari. tũitiagaga ũguo. Nĩ gũtiagaga ũguo, no niĩ nĩ njĩraga mũndũ, niĩ mũthuri wakwa nĩ wakwa, na tondũ ndanagĩrĩra maruo-inĩ na ngamenya mũthuri nũ, mũndũ ũrĩa wĩna mũthuri mũrũmie na ũmenye atĩ- Mũkenie. Mũkenie biũ. Tondũ harĩa ũgũthiĩ na nja mokũhũrwo kĩndũ, ũkaumaga kĩraĩ kĩraĩ ũkĩragwo nĩ tũkwaria, tũkwaria, no ũkauma ũriumaga ũguo kĩraĩ, ũgathiĩ ũkauma haha ũgathiĩ harĩa, ũkaumaga ũguo kĩraĩ nginya hakuhĩ maũndũ maku maremerere biũ. Tondũ rĩu ũreĩra atĩrĩrĩ, wona mũthuri waku tarĩ kĩgio. Niĩ Ngũgĩ nginya nĩ njĩraga Ngai, we mwathani taheaga hinya mũingĩ. Niĩ mũthuri wakwa nĩ mũnene, nĩ mũnene gwĩ kari. Rĩu nĩwona nĩ njĩraga Ngai, niĩ tahe hinya mũingĩ wa kũmũkenia, ngarĩaga wega, ngakoma tene. Ũgetha ũkamũnyita wega. Ngamũnyita wega na ngeka nginya tũmazoezi. Eh? Ona mazoezi. Tũmazoezi atumia mabatiĩ gwĩkaga. Reke ngwĩre Ngũgĩ, na cio ĩno yaku ũkĩraga andũ. Andũ nĩ matige gũthiaga kĩoro magathuguma ta ng'ombe. Aca, wĩnyitagie wĩ mũtumia nĩguo wathiĩ harĩa he mũthuri rĩ, Ũkamũnyita. Ũkamũnyita, andũ matige kũrũra. Atĩ ũiguage atĩ ĩ nĩ ta meroni. Aca. Kenia mũthuri Kenia waku. Mũndũ waku. Kenia mũndũ waku ũrĩa wĩ nake. Onokorwo nĩ ihiga rĩu wĩ narĩo, rĩkenie. Omia biũ. Omia biũ. Na rĩrĩ ihiga rĩa eci. Nĩ rĩa eci? Eh. Ah, ekuo. E mbere. Andũ ta nĩo marendwo. Ũrona ũguo rĩu kĩrũgamo. Kĩrũgamo kĩu gĩ sawa. E sawa. E sawa ũcio. Thank you. Rĩu rĩ nĩ twakena mũno. One, ũngĩenda kwĩra mũthuri waku atĩ nĩ njũĩ nĩ ekuona rũgano rũrũ, ta mwĩre kaũndũ. Ngai, niĩ mũthuri wakwa reke ngĩkũhe ũhoro, niĩ nĩ ngwendete na ndigatiga gũkwenda, tondũ nĩwe ithe wa ciana ciakwa na nĩwe ũtũmĩte nyone atĩrĩrĩ, haija ndĩ mũtumia kũna rĩu, eh? Na rĩu ngĩthiĩ na kũrĩa bara rĩ, ndirĩtagwo mo, nĩ njĩtagwo mũtumia wa bura Wa fulani. Wa fulani. Na ngetĩĩra ũndũ ũcio na ngacaluti nginya my mom, tondũ nĩ amwendete. We wĩna mũciari ũkwendete, cukuru Mungu. Kwĩna andũ mena aciari, Ngũgĩ, Ngai, kwĩna andũ mena aciari matamendete na mũndũ nĩ Ĩĩ, nĩ njũĩ mũciari nĩ mana waku. ũkorwo na haha. Yeah, they are there. Koguo niĩ nĩ ngenaga nginya mami nĩ amũiyũkĩtie, mami nĩ amũhoyagĩra, na gwitũ nĩ iyũke Nĩ iyũkĩtie, koguo niĩ mũthuri wakwa Wakania mũndũ nĩ ende mũtumia wake, nĩ wakania andũ ũhoro wĩgiĩ kwa anabii, na nĩ wera andũ marĩrie ciana ciao na mahe ndoto cararũkũ. Kwanza hau mũno. That was powerful. Kahari was that was a good interview. Andũ nĩ marĩrie Ndikuĩte no ciana. ũtũhe rũgano ta rũu ũguo na wĩ mũhoreri ũguo. Niĩ arĩa njikaranagia nao rĩ, tarĩu marigiti rĩ, niĩ arata akwa nĩ arũme, na arĩa njikaranagia Nĩ nao makũheaga ũhoro. Ĩni, na arĩa njikaranagia nao ngĩmakora rĩ, ndũngĩtĩkia, ĩĩ, tondũ twendaine biũ, na acio nĩo nyendaga tondũ matihe mũcene wa ng'ania, aca, hau ũkarute wana wake na njohi ciake, akandiga ngĩng'aũrĩra hau, arabu niĩ nĩ nyendete gũkena, nĩ nyendete gũtheka, ona nyũmba gwakwa tũtũraga ikeno, ona mũthuri wakwa nĩoĩ, niĩ nĩ thiaga ũguo ngahĩtũka nake ũguo. Kahora, we nĩ wendete ikeno, ndwendete maũndũ maragiria ũkene. Ndiendete na ndiendete stress at all, ndiendete stress na ndiendaga maũndũ marangia atĩ ũkorage nĩ ndĩraharasi ciana nĩ ũndũ wa situation ya mũtũrĩre kana nĩ ũndũ wa kaũndũ. Niĩ ndiendete ona ciana ciakwa niĩ ndicionagia ũguo. Niĩ tũtindaga kũu nyũmba tũkĩrũga na niĩ tũtietagĩrĩra rwĩmbo rũthire, nĩ tũkĩraga ithuothe tũkaina. Niĩ mũthuri wakwa no anyorage cai no nĩ akoraga akanjĩra hĩ no ma we mawendete wana. Niĩ nĩ anjĩraga ũguo. Nĩ ũroragĩra tabarĩra citũ? Mũno. Kwanza tondũ ndĩmwĩtaga ngamwĩra ũka tũigue gaka. Rũrĩrĩ-inĩ. Ũka tũigue gaka. Tau karĩa twĩrĩga rĩ, nĩ ndamwĩrire tũkaigue kara ũrĩa ũndumaga. Ũigue ũrĩa arauga. Agoka tũgathikĩrĩria. Nĩ twendete mũno show ciaku. Twĩroragĩra mũno nake. Na ndiagaga kũmwĩta. No mũgeithie mũno, ũmũgeithie mũno. Ũmwĩre tuma nawe na Ngai amũrathime na he is a hero. No wende kwaranĩria na mafansi maitũ, mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria ta tũhe namba yaku ya thimũ. Mũndũ ũngĩenda kwaria nawe, hena rĩngĩ, hena mũtumia ũngĩ second wife, no mũhote gũcenjania notes. Hena mũndũ rĩngĩ ũkwenda no wende mwaranĩrie, ta tũmahe namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 429993. Ndĩtaga Catherine Njeri. 07 25 429993. Thank you nĩ tondũ wa gũka na kũu marigiti ũthiĩ andũ ũmatambithie ndũmĩrĩri ya Ngugi wa Karanja MC, andũ matige ma stress. Ma subscribe ithie kũu guothe. Na moke mũno gũkũ maritũke. Andũ nĩ marabatara nginya Andũ nĩ marabatara kwĩrwo ũhoro wa magĩe na information nĩgetha maũndũ matuĩke. Na matigage kũjudge rĩrĩ book by its cover. No igua ũrĩa twaragia maũndũ gũkũ. Ingĩra na thĩinĩ ũrore ibuku rĩu ũrĩa rĩhana. Wanyona na hau watiga kũni judge ũkauigue kĩ wone ta rĩu andũ ũigua nĩ atunyire ng'ania mũtumia nona mũthuri nĩ waku tu wa mũndũ. Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, niĩ no niĩ ndĩyũĩ na niĩ ndingĩikara ũrĩa nĩ waku, mũthuri nĩ waku agĩũkaga gwaku kaĩ athiaga kwao, athiaga na thĩinĩ gwakwa. Ĩni ĩni, na nĩwe ũtũmaga ũingĩre ũrĩrĩ wĩ njaga kabisa. Gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ andũ metagwo Promito. Promito mekaga atĩrĩrĩ Catherine, methaga mũndũ wĩna kĩea, mũndũ ũgũrĩte kĩea. Angĩkorwo nĩ ũgũrĩte kĩea wathiĩ gwa Promito rĩ, Promito makwĩra rĩngĩ nĩ andũ aingĩ mũno magũraga cia gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩgetha ũkendia kĩmwe nĩgetha wake. Rĩu Promito marateithĩrĩria andũ atĩrĩ, kĩea kĩu ũgũrĩte rĩ, handũ ha weterere hĩndĩ ĩyo rĩ, ũgathiĩ kũrĩ o. Ũkamera we wĩ Catherine rĩ, nyendaga gwaka nyũmba ya bedroom igĩrĩ kana bedroom ithatũ kana rĩngĩ ona nyũmba cia gũkomborithia. Makwĩra nyũmba ĩno yaku rĩ, ĩngiuma mbeca cigana ũna. Ima mbeca cigana ũna rĩ, makwĩra we ũrehe 30% no magagũbandi 70%. Ici 70% rĩ, ũrĩhage o kahora o kahora o kahora. Ũkoima gwa gũkombora, handũ ha kũrĩhaga landlord mbeca ciake rĩ, ũkarĩhaga Promito ci mbeca ciaku. Thutha wa mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana kũringana na nyũmba yaku ĩigana rĩ, nyũmba ĩgakorwo ĩ yaku. Nĩ wamenda acio? Ndamenda. Acio metagwo Promito. Na angĩkorwo wĩ hau ũguo wĩna kĩea, rĩngĩ nĩ ũkwenda rĩngĩ ciana iria irio nĩ ũrenda kwĩrigĩrwo ũthiĩ gwa Promito. Kwĩna mũndũ ũngĩ wambĩrĩirie gabiacara, ambĩrĩria rĩngĩ gwaka nyũmba, mbeca cigĩthiĩ cikĩaga. Rĩu Promito nĩ mokaga magakũrĩkĩria, ũmarĩhage oro kahora. Koguo angĩkorwo rĩngĩ ciarĩ cia gũkomborithia rĩ, ikaingĩra andũ, we ũrĩhage Promito. Rĩngĩ nĩ kanyũmba gaku wakaga nĩgetha ume gwa gũkombora mbeca cigĩthira. Promito magakũrĩkĩria ũmarĩhage oro kahora handũ ha kũrĩhaga landlord. Ũguo nĩguo Promito makoragwo. Na kwĩna andũ angĩ mũno metagwo Train Africa. Train Africa wathiĩ kũrĩa marigiti ũmere ũhoro wĩgiĩ Train Africa. Train Africa rĩ nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na nĩ tũhotete gũthuthuria na Ese wa Wirithe ndũkĩmũĩ. Ese nĩkuo akoragwo. Mendagia mburoti cia raithi. Mburoti cia mũigana wa 50 by 100 kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo. Mita 300 kuma barabara ya main highway. Mburoti njega barabara, o mburoti igĩrĩ barabara, o mburoti igĩrĩ barabara, nĩ marakwenderia mburoti kũu ũguo. Koguo mũkĩruta wĩra wanyu wa marigiti, mũndũ no aikagie 10,000 oro mweri, 10,000 oro mweri, nĩgetha aingĩre thĩinĩ kĩndũ kĩrathi gĩtagwo investors group. Nĩgetha ahote gũkorwo akĩgĩra na mũgũnda. Twĩkaga atĩ ithuĩ ta channel ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja nĩkĩo twĩtaga family. Twendaga ma CEO mao nĩo mokaga gũkũ nĩgetha moke ma market product ciao na tũgacoka tũkaheana namba ciao. Rĩu ngũkũhe hena namba ya CEO wa Train Africa ĩtagwo Mr Simon 0713 64 22 21. Ũcio nĩwe mũtikwaria na mũndũ mwene kambuni nĩwe mũkwaria nake nĩgetha agũtarĩrie agũtarĩrie nĩgetha ũhote kwĩgĩra kaburoti. Koguo ona mũkĩruta mawĩra kũrĩa mũkagũra kaburoti. Thank you for coming. Ngai akũrathime. Nĩ twakena mũno tondũ wa gũtũcerera. Your interview was so good na nĩ twakenio mũno nĩwe na Ngai akũrathime. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩraiki na ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share na ũgĩ-comment. Handũ ha gũtwaraga mbeca cia anabii kahari, andũ arĩa matitũhe mbeca icio twakĩrĩ athĩni. Inyuĩ nĩ mũrona wĩra ũrĩa tũraruta. Tũraruta tũrakĩra athĩni, mũndũ ũtararĩ na kĩndũ na tũramakĩra anabii acio marĩ oho. Mũratwarĩra o anabii acio, no twamũhoya mbeca cia mabati, tũkamũhoya mbeca cia mbaũ, tũkamũhoya tũhei mbeca icio tũkarutĩre andũ wĩra. Na nĩ ngwĩraga angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrenda gwakĩra na gũteithia mũthĩ na ndũrĩ nake, twethe ithuĩ twĩna andũ aingĩ mũno tũrenda gwakĩra. Na no tũrathiĩ tũkĩ graduate gwaka nyũmba nyingĩ nĩgetha tũteithie andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Aranĩria nani Ngũgĩ wa Karanja MC kũhetũkĩra 0710 281 552 0710 281 552 nĩgetha tũrute wĩra ũyũ wa Ngai maũndũ mothe makorwo makĩgacĩra na Ngai akũrathime. Thiĩ na wega, tigwo na wega, itikĩrĩ kĩndũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ wega.